Aya ni Mohoro Matura-ini. Gakunyita ugeni ikereka ria keri ria Mohoro Matura-ini tuthiĩte na mbere tũgeitheranagia kuria marakĩyumĩria. Na kaunti-inĩ ya Laikipia, gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ endia a njohi guothe bũrũri-inĩ na kũmoria matikanendie njohi tũkĩroka mũthenya wa gĩthurano kĩnene. Gavana Irungu augĩte ikinya rĩu nĩ rĩkahe mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na arĩa angĩ manyuaga njohi mweke wa gũgaikia kura. Akiarĩria mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya ngucanio cia mũthako wa volleyball kĩharo-inĩ kĩa Nanyuki, Irungu nĩ oririe mbeũ njĩthĩ matigetikĩra kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti na njĩra ya kũgũrĩrwo njohi cia ibango nĩguo mathararie mĩcemanio ya arĩa marang'ethanĩra nao. Tufanye siasa za ukwana, tufanye siasa za amani na tusipigane. Ningĩ Irungu nĩ augĩte thirikari yake nĩ hotete kwambĩka tabarĩra iria iteithĩrĩirie mbeũ njĩthĩ harĩ gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere na kũria aikari makamũthura nĩguo atwarithie na mbere wĩra ũrĩa atigarĩtie. Irungu arahũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa Jubilee. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane. Tũgĩtigana na icio tũtikiũĩkana nĩ magagĩtĩkĩra kwaga gũkĩhingũra mathaa 24 mbere ya mũthĩ wa gĩthurano nĩ atĩ kambuni ya maguta ya National Oil Corporation nĩ ĩthundũrĩte mũtaratara mwerũ wa gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ mona mweke wa kũgũra gas na thogora wa thĩ kana thogora mũbacĩrĩre. Mũtaratara ũyũ mwerũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria ica ikuhĩ kũrĩa thogora wa mũtũngi wa gas ũkũnyihio na gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana. Mwandĩki witũ Gathoni Wang'ang'a arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rĩu Akenya marĩgũraga gasi na thogora mũbacĩrĩre thutha wa kambuni ya maguta ya National Oil Corporation kũgũithia thogora wa gasi na gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩyo Dan wa Mahiũ, nĩ augĩte mũtaratara ũyũ mwerũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria ica ikuhĩ nĩ ũkũguna Akenya aingĩ kũrĩa mĩciĩ mĩingĩ ĩtarĩ thumbũkaga harĩ thogora ũcio. Wĩcirie ũhoro wa bana na wĩcirie ũhoro wa mũtũngi tũrewe kuma ciringi 4,500 mũrĩgũraga ciringi 2,60. Joshua Irungu agatandũika nimurona mugathe Uhuru wa Kenyatta aramwĩciria nginya nĩ ciĩthĩgi kana tigwe ndũitũ nĩguo ũhoro wa makara nĩ gĩtigũthiĩ ũguo tondũ angĩkorwo gas nĩ yagĩtuĩka nĩ ĩrĩkĩgũrĩkaga rĩ nekuma thogora ũcio mũningĩ tũgũkĩra mũrĩ kũgũra. Kũhana ũguo mũingĩ nĩ ũrĩhotaga kũihũrĩrio mĩtũngi ĩyo ya gasi na thogora wa ciringi 100 tu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. O rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta erĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria icera rĩake kũmatha kura gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mũthenya wa rũciũ. Atongoria kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ marutĩte mawoni matiganĩte megiĩ icera rĩu. Mawoni ma atongoria maumanĩte na itua rĩa mũtongoria wa bũrũri ũndũ ũmwe na mũnini wake William Ruto kũhũrĩra marebe ateti arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani wa ciama. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri riũkĩte thikũ 2 tu thutha wa gũcerera kaunti ya Kiambu kũrĩa oririe aikari mathure atongoria a kĩama kĩa Jubilee. Nĩ kumana na ikinya rĩrĩ atongoria arĩa mararũgama ta andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Nyeri matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Kĩnyua wa Njohi morĩtie mũtongoria wa bũrũri ndakahũrĩre marebe arĩa mathurirwo na tigiti wa Jubilee hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ yo kiumia gĩkĩ. Wanjohi oigĩte mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake magĩrĩirwo nĩ kũrekereria aikari a Nyeri mathure atongoria arĩa marenda tondũ nĩ matuĩte itua nĩ makamũikĩria kura cia mũtongoria wa bũrũri. Ithuĩ tũrenda president arĩria andũ aitũ akorwo akĩhingũra miradi ya maendeleo ĩrĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩka mĩaka-inĩ 5 na tũramũkaribisha biũ no nĩ tũramũria na gĩtĩo mũno atĩ areke kura ihinge aspirants a ciama ciothe o mũndũ ethere kura ciake. Ona kũrĩ ũguo ateti a Jubilee matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Ephraim Maina ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩa seneta wa Nyeri nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri ahũrĩre marebe arĩa mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee.
We should all be elected Jubilee people so that we have teamwork, even at the national level, supporting the president and his government can be able to deliver. Kaunti ya Nyeri ni imwe ya iria cioĩkaine na kwaga kũrũmĩrĩra ciama iria cirĩ na igweta mũno hĩndĩ ya kinya ya gũthura atongoria ao. Thĩinĩ wa icera rĩake rĩrĩa rĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, mũtongoria wa bũrũri erĩgĩrĩirwo gũcerera kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩkĩ ambĩrĩirie na kaunti ya Murang'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi. Na onjoria thoko-inĩ ya Chuka nĩ marutĩte mũkana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi makiuga matikũrĩha mbeca o ciothe angĩkorwo motungata thoko-inĩ ĩyo matikũgacĩrithio. Kũringana na onjoria aya makoretwo matarĩ na maĩ na thitima thoko-inĩ ĩyo kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire amwe ao kũhinga biacara ciao. Wonjoria thoko-inĩ ĩno nĩ ũcokete na thĩ kũrũmĩrĩra wagi wa motungata ma bata ta maĩ na thitima, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩrango ĩmwe kũhingwo nĩ maabithaa a ũgima wa mwĩrĩ kuona ikĩro cia ũtheru citikinyanĩire ta ũrĩa ciagĩrĩire. Doreen Mwende ni umwe wa onjoria thoko-inĩ ĩno. Mwaka huu wote kutoka Januari tumepata maji siku 3 peke yake. Na hizo siku 3 in fact sisi tulijua maji kupotea imepotea. Ni ukweli ama sio ukweli? Ni kweli. After that hatukuona maji tena. Last year tulipata maji less than 3 months. Tunafunguliwa this month, tunakaa 3 months, tunafunguliwa tena, inafungwa tena. Rĩu nĩ morĩtie motungata maya gũcokio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka kuona aingĩ ao mehokaga mawĩra maya kũhũnia family ciao. Tuko kazini wakati huu public health walifunga, tungetaka tungaute government tushughulikie sana haraka uwezekanavyo vile vingewezekana turudi kazi within leo kama kesho. Thoko-inĩ ĩno gũkoragwo na onjoria makĩria ya 200. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Kũrũmĩrĩra ũici wa mahiũ gatagatĩ-inĩ ka rũrĩrĩ rwa Turkana na rũrĩrĩ rwa Pokot, ndũrĩrĩ ici cierĩ nĩ icemanĩtie na kwĩranĩra nĩ igũthingata thayũ. Hamwe na ũguo mahiũ makĩria 300 marĩa maraiyĩtwo nĩ rũrĩrĩ rwa Pokot nĩ macoketio kũrĩ ene amo a rũrĩrĩ rwa Turkana hĩndĩ ya mahoya macio marĩa maratongoretio nĩ atongoria a mwena ũcio arĩa marageria kũnyitithania mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko cia kũiya mahiũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ icio. Nĩ igongona rĩa mwanya rĩa mahoya mwena wa Pokot kũrĩa ng'ombe 377 iracokeirio ene ya kuma Turkana iria icaiyĩtwo ihinda rĩthiru nĩ rũrĩrĩ rwa Pokot. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, County Commander wa Pokot ya irathĩro Matthew Kuto augĩte gũkorwo andũ aingĩ marĩ na mĩcinga mũgarũ na watho nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kirehete ũici wa mahiũ oro hamwe na ũhagũku wa ũgitĩri. Waturkana na Wapokot walio hapa, hii tukitaka kukaa na amani ni kung'oa hii walifu katikati yetu bila huruma. Ũrĩa ũrarĩ senator wa Pokot ya ithũĩro John Lonyangapuo nĩ agathĩrĩirie athuri a ndũrĩrĩ icio cierĩ akiuga nĩ manyitĩte itemi harĩ gũkinyanĩria igongona rĩu ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia thayũ mwena ũcio. Na hatutaki kusikia maneno kama hiyo tena. Kabisa tuombeane nyasi, mkisikia mali iko nyasi mzuri au wanaume wako tayari kwamba na ng'ombe yao watakubaliwa na hao mama, watakubaliwa na hao wazee, sababu tumesema na kama viongozi wamesema kuna mtu anakuja kupinga. Sisi tumejitoa mhanga kwa roho yetu yote kusema nyinyi ndio nguvu yetu. Ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Turkana ya mũhuro James Romenen ũrĩtie aikaria makahũraga riboti kũrĩ maabithaa a ũgitĩri handũ ha kuoyaga watho moko-inĩ mao. Hii jina mnasema sasa Chetani alikuja. Mtu aeleze leo Chetani iko wapi tukamate alafu hii china yenu ichi. Mimi nadhani hapo tumalize tukamate hii Chetani mara moja alafu tuende tutafute Mungu mahali hapa aanze kuweka kwa moto kabla ile siku yetu. Atongoria nĩ macokeirie aikaria ya ngatho nĩ ũndũ wa kuoya makinya ma kũgacĩrithia thayũ mwena ũyũ. Kĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.
Na hwaini wa umuthi tugutirihera Mohoro Matura-ini kuma kaunti iyo ya Turukana. Na hau kabere ni ngukoretwo ndakugwatia ndai mwirari wa Kameme TV. Na ndai yakwa ya muthenya wa umuthi yuma ciarora iguru ta igukuya. Ciarora iguru ta igukuya. Reke twamukire kana nguthomere mamwe ma macokio maria wakorwo tuhaririirie muthenya wa umuthi. Na ndiramenyithio ni undu wa mathina ma kimitambo tutigukorwo tugikiona macokio ma muthenya wa umuthi. No anja itu ya muthenya wa umuthi kana ya ndai ya muthenya wa umuthi yuma hia cia ng'ombe. Ciarora iguru ta igukuya hia cia ng'ombe. Gitumi ni tondu mukoi wa rwimbo hingo ciothe akoragwo arorete iguru niguo ahingure njira ya riera. Riu nahio hia cia ng'ombe ikoragwo irorete iguru tona cio irahingura njira cia riera. Njitagwo Njoroge wa Kimani, thaa 2 cia utuku kana irio ikihurwo tugukorwo tukinyitanira nawe thiini wa rwiga rwa mutamburuko wa mohoro. Gĩa na hwaini mwega.